Uge wa umuthi. Ti maundu maria manene matumaga mundu atuike munene. Ndukanakire wicirie ati maundu maria manene nimo mekaga maundu maria manene. Ni tondu tunini tu tunyitagirira turia tungi, na maria manene makuogo ni maria manini. Tika gutinda ugithinika meciria kana ngoro tondu ri na kiria wendaga no nene wakio na muigana wakio. Kiu kinini wikaga no giguturia. Ungirora haha ndi cuma ino ni iracuha na ni iretwara ona ino ingi, no kiria kiminyitite ni gacuma ke haha, o kanyamu kanini tu na niko karamicuhia. Na ni uguo ndi no rito wakwa na roihu wakwa no njikarire haha na nguo ni kanyamu kau na gatingiunika na niko karangua. Uturo uhana uguo. Tia guteng'erana na maundu manene ni megukuraga, ni ukuiya kana utuike muici kana wohwo, kana wirire indo ciene wetagwo mumoneire na ugatuma ciana ciaku itonye kirumini. Kaundu kanini tu kau wikaga geke na witikio, geke na ngoro theru na marigiririo-ini, kau kanini ni gakauma uhoro munene tondu wikite kuma ngoro. O kaundu kanini tu, kaundu o kanini tu. Uge wa umuthi.